Aya nĩ aikari a gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Ruben mwena wa South B gũkũ Nairobi maiyũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi kũhithũkia nduthi inya cia ũici ihithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya ũgendi gĩcagi-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa maratarĩria. Hapa tumeamka asubuhi kuangalia kidogo, tukaona watu ni wengi wamevaa mareflector, wamekuja hapa wanazunguka zunguka na kakitu kingine kanaka ka kompyuta, wakisema kuna pikipiki imeibiwa ya wizi. Wakaanza kuenda hivi mbio huku chini huku, wakapigapiga maraundi. Wakati walimaliza maraundi, wakaingia hapa, kuingia hapa wakatoka na pikipiki nne, wakasema ni za wizi. Thutha nĩ kũgĩire na njũkanĩrĩro gatagatĩ ga atwarithia aya a nduthi na aikari rĩrĩa jeshi ya nduthi ĩkwendaga kũmundia nyũmba ĩyo mwaki, no aikari marega, nacio borithi ciakorwo ciakinya na kũhoreria ngahĩha ĩrĩa ĩgwĩthegeaga. Tena wakasema wanataka kuchoma, tukawatoa mbio wasichome ploti, wanataka kuchoma ploti. Sisi tunaishi hapa kwa ploti, mkichoma ploti tutalala wapi? Sisi kama jirani tumewasema, hasa wakianza kutuchomea karibu, watoto wetu watalala wapi? Ũyũ nĩ Clement Wafula ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa nduthi ciao cikũiyĩtwo na nĩ aratarĩria ũrĩa agire nduthi yake. Nilipark jana saa sita usiku. Kuamka asubuhi nataka kumpeleka mke wangu kazi, napata pikipiki yangu haiko. Nimejaribu kuulizia, nikampigia Masai, "Hey, pikipiki yangu iko wapi?" Akawa ashiki simu. Sasa wakati nikaona ashiki simu, nikapigia ule ambaye ni tracker, ule ambaye ameniwekea tracker kwa pikipiki. Wakati nimpigia nikamwambia, "Nimeona pikipiki yangu imepotea, hebu niangalie pale iko wapi." Jambo tu aliniangalia akaniambia, "Hiyo pikipiki nimeangalia iko Ruben, lakini juu niko jam ile Thika Road, wacha nichukue pikipiki na kuja mahali huko." Wafula nĩ aratarĩria thutha wa kũrũmĩrĩra turaka ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo nduthi-inĩ yake nĩguo mekorire nyũmba-inĩ ĩmwe ya ũgendi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kĩrabu kĩmwe mwena ũcio na nduthi ingĩ ithatũ iria marekwĩra nĩ cia ũici. Kufika hapo kama ndio store yake anaziweka hapo juu. Hiyo pikipiki imeonyesha kwa tracker, imeonyesha imetolewa tracker saa 11 na dakika 21 ndio imetolewa tracker. Ameingiza na zingine kwa nyumba. Sasa wakati tumetafuta kwa ile harakati, tukaamua kuingia kwa hapo, ndio tukapatana nazo zikiwa tatu. Chatin Mukavi onake nĩ mũtwarithia wa nduthi na nduthi yake yairwo na njĩra o ta ĩno mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ĩrĩ njerũ na ndĩigana kuonekana rĩngĩ. Mimi nilinunua pikipiki tarehe 13 Disemba, nikaendesha pikipiki wiki 2. Tarehe 30 kuamka asubuhi nikitaka kupeleka bibi yangu kazini, maana anafanya huko Bellevue, nilijipata na butwaa. Imekuwa rampant sana, imekuwa rampant juu sasa kila mtu unapata mtu ananunua pikipiki yake leo, kesho unapata haiko. Akifuatilia kama ni kampuni unapata inakuwa ngumu. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa borithi rũgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio na rwĩkĩrĩre gwethana na gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa maramagagia na kũiya nduthi ciao, magĩkwĩrwo na maathai marĩa marangagĩra mwena ũcio nĩ maranyitanĩra na ekinaĩ. Kitu ningependa county commander atufanyie ni kuenhance the security network ili tuweze kucurb hii stealing of the motorbike na to make sure hii maneno imeisha na vijana wapate ku operate na kufanya kazi yao vizuri na at the end of the day wa make sure pikipiki zao iko safe. Hiyo ndio kitu tungependa tuambia county commander atufanyie. Atwarithia a nduthi maugĩte makĩria ma nduthi 10 nĩcio ciyĩtwo ica ikuhĩ, na hĩndĩ ciothe marũmĩrĩra turaka cionanagia ihoragĩrio kĩrabu-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrĩ na nyũmba cia ũgendi na kũrĩa kũnyitĩkanire indo ingĩ arĩ nĩ hamwe na jenereta ithano, speaker na mixers cia thauti iria irekwĩrwo cikũiyĩtwo kanitha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.